Arĩmi aingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩkuruhania na ũrĩmi wa mboga, mbembe, mboco na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩmenyeretwo. No rĩu mũrĩmi ũĩkaine ta Joseph Kang'ethe nĩ aiyũkĩtie ũrĩmi wa mũmera mũthemba wa mint. Kang'ethe kuma Jiko Farm ahithũrĩtie mĩaka ya nahau kabere ekuruhanagia na ũrĩmi wa mboga citiganĩte, ũndũ ũrĩa wamũheaga baita nini kuona mboga nĩ ciagũmagĩrwo nĩ mĩrimũ, tũtambi na tũrũgi. Mint ĩno nĩ njega mũno tondũ wahanda ndũkũhanda rĩngĩ, ũkũhanda ũtũre ũtuaga nginya rĩrĩa ũkanoga. Kwoguo ĩna baida nene mũno mũno mũno. Wa kerĩ ndĩnyitagwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ kana tũtambi tũingĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩmĩtoragia mũno hanini tu nĩ nĩ kũhĩa nĩ mbaa no nĩ tũkĩhũthagĩra gatawa kanini. Oigĩte atiganire na ũrĩmi wa mboga thutha wa gũcanũrwo nĩ mũratawe ciĩgiĩ ũrĩmi wa mint na ndarĩ acoka na thutha. Thoko yake ĩrĩ kambuni ya Kenya Originals ĩrĩa ĩthondekaga indo cia kũnyua. No nyende kwĩra arĩmi arĩa tũriganĩtie nao, hihi mũndũ wĩna mũgũnda na no ende kũrĩma mint, no arĩme tondũ thoko ya mint mũtingĩhota kũhũnia thĩiniĩ wa thoko. Thoko yayo nĩ nene mũno mũtingĩhota kũhũnia tondũ ona niĩ mwenyewe ndihotaga kũmahũnia kũringana na ũrĩa makoragwo makĩbatara. Thengia wake kwaga mũgũnda akoretwo agĩkombora na thoko ya mint nĩ nene kũrĩa ndaiganagia gĩkĩro kĩrĩa kĩendekanaga nĩ kambuni ĩyo. Mũgũnda ũyũ nĩ gũkombora ngomborete na nĩ hotaga gũkorwo thĩiniĩ wa mweri ũmwe nĩ hotaga gũ supply Kenya Original na about 500 kgs ya mint. Eh, na sio hii peke yake, kuna zingine bado, lakini siwezi, ni mbali kidogo. Juu hii peke yake huwezi tosheleza kampuni juu hii mahitaji yao ni mingi sana. Thogora wa mint kiro ĩmwe ũkĩrũgamĩra ciringi 300. Nĩ ngwenda kwĩra arĩmi arĩa mena mĩgũnda ĩikarĩte ũguo na mũndũ ndarahanda kĩndũ, agerie ahande onokorwo nĩ mint ĩno, nĩ tondũ ĩna baida nene mũno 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 gũkĩra mĩmera ĩno ĩngĩ. Nĩ tondũ nĩ kĩndũ wahanda ndũkahanda rĩngĩ, ũgũtũra ũrĩagĩra nginya tene na tene. Baita ĩngĩ ya kũrĩma mint nĩ atĩ citigũmagĩrwo nĩ tũrũgi, tũtambi na mĩrimũ ĩngĩ. Mint kũhanda no nginyagia ũkorwo na maĩ ma kũigana. Na tondũ tũtihũthagĩra fertilizer, tũhũthagĩra thumu. Koguo nĩ organic, tũtihũthagĩra fertilizer, nĩ organic. Koguo nĩ kĩndũ gĩtarĩ na mathara thĩiniĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ ona akĩhũthĩra. Alexandra Chapate, mwambĩrĩria wa kambuni ya Kenya Originals, akiuga makoretwo magĩtirithania na mũrĩmi. I set up Kenyan Originals in 2018, really with the idea of creating quality craft beverages for the Kenyan consumer, but very importantly using Kenyan ingredients and local ingredients from farmers like Joseph, who we have worked a long time with to build relationships with. Mint ĩhandagwo nĩ ũndũ wa mathangũ mayo marĩa mahũthĩkaga gũthondeka indo nyingĩ, imwe arĩ juice. We receive the mint. That mint is cleaned very carefully, and then each of the individual casuals will rip small bits of mint up to create more of a flavor. And then that is put into what's like a giant tea bag and then put at the top of a big tank to infuse the flavor. Na ĩkoragwo na moguni kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũteithĩrĩria gũthĩa irio na kũhũrana na kũimba nda, mũrukĩ mũru wa kanua, thĩna wa kũhihia na kũhũrana na thĩna wa meciria gatagatĩ ka moguni mangĩ. We currently use mint at KO in a number of our products, but most importantly, our bestseller, which is pineapple and mint cider, which we use real pineapple and real mint as well from Joseph. We also use mint in some of our gins, which people would be surprised at. So our 5.8 gin uses local mint. Chapate ahithũrĩte kĩganda-inĩ gĩkĩ mahũthagĩra matunda na mĩmera ta mint iria cigũragwo kuma kũrĩ arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ gũthondeka indo ciao. When I first came is how much of this amazing produce from Kenya goes to waste. So there's a real job for us manufacturers locally to use a local resource and produce to be able to support local farmers and their incomes. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.